Rugendo rwa nyumba cia mohoro rutingikinyanira hatari kunyitanira na Onjoria aria matangathagia biacara ciao tondu aya nio engine ya gutereba wira wothe uria uhanikaga thiini wa nyumba ici. Wigire na nyumba na hindi iria ceceni ya Kameme TV yambiririo, mwene Nyaga ni atanahire ceceni ino na Onjoria aya aria makoretwo marugamite nayo nginyagia umuthi uyu kwina moritu kana gutari. Nie no njuge ati umithio uria nyonete na Media Max ne umithio itangihota kuriganirwo. Ngoretwo ngiona uteithio munene muno na ugitaronaga na rĩngĩ kugeria station ingĩ muno reach ya nginya na nja wa bũrũri guoko na gakoraga andu aria mekuo ngwiciria ni serious muno tondu ngwiciria Kameme ni reachagwo ni andu kuringana na ibindi iria muheanaga cia gutuma mundu uria ararora haria ni mundu very serious no muturire. Ndarutite wira wa miaka mingi muno, tuge miaka 3 itari ndathie ku advertise na ndiamenyaga ro ku advertise no muthenya umwe ni mundu wa rifaire ngithi Kameme na ngikira advertisement yakwa ya mbere na kuma hindi yo 1 year ago niguo ndahotire guthie gwikara advertisement yakwa Kameme TV na biacara yakwa ni cenjetie muno tondu ni nyonete uingi wa andu na andu aingi makamenya uria njikaga na koguo ndiratumira mahinda maingi guthi gutaririo mundu o mundu tondu andu aingi mamenyaga uria njikaga rita rimwe. Na tondu kwiragwo ndugu ni makinya, Onjoria ya makahinyiriria ati no maguthi na mbere gutirithania o undu umwe na kurugama na ceceni ino makiuga ni monete umithio kuma kuri ceceni ino. Kameme TV nayo ni koretwo nie ndamirora ngona ni tuteithĩtie muno ni gateithia ciari muno tondu ni rahota gutuonia kinya maundu mara maonekaga mĩciĩ-inĩ drama 9000 ni ndakoretwo ndimirogotete na mĩeri 6 mugwanja kuhuthira mitandao mingi no Kameme tu yaingira both nginya Facebook irongerera na social media na within 1 month nyote kuona 5600 members. Na mundu gecie ena kabiashara kanini ati ndungihota ku advertise whatever business you have na no igua no uhota guteithia andu kana no ateithia andu ni wega uke wire andu aingi tondu no ukorwo wina kaundu kega na andu matioi ndungiteithika koguo akwa wina kaundu kega wikaga ni wega kwanirira kana go shout niguo andu othe makakimenya. Na tukiambiriria mwaka wa keri, Onjoria ya mehitite na kuga ati makumbi mao matari maraiyura gwa Kameme matikwenyenyo. Mure kurari handu ataraigwa iganire ndangihaikara na nikio gikoretwo dingiuma Kameme no njuga andu makiuga ni Kameme dam tondu ni nyonete value for my money na oguo ngugita hau kabere na gukorwo mukiririti na andu aya wega mbeca kwa itiurite ile ciothe ndihite no njuge wangienda exposure njega batukira ri thiomi ruru turaria Kameme ni yendetwo muno na ina reach nene muno na makiria ona aria mari na nginya na nja wa bururi ni maswichaga muno ni tondu mbere yo ndira na registration cia na nja wa bururi right now I have almost 300 requests na amwe registered na makabi nginya go save. Mifango yakwa rũciũ ni guthi na mbere na ku advertise na Kameme TV na Kameme FM ni tondu ni nyonete reach yao ni nene muno na andu aria ni targetaga ni andu aitwa biacara ni hota kumakinyira ndatumira Kameme TV na Kameme FM. Kinene makiria na kiria Onjoria aya othe marakenera ni ati ndugu ino ti ya kugucia na mwena umwe. He niere na ngwĩciria no twetanire partners tondu arutwa aria megwa Media Max ni aingĩ muno na taria njũkĩte gũcera kũu aria othe mahĩtũkagĩra hau mwarimu witũ Madam Liz mwarimu witũ no menye gĩkeno kĩa mũciari onete ciana atĩ nĩ irathomithio ikatuka ikona mawĩra kũndũ ta Kameme kũndũ kwĩna andũ anene me humility ona marenda kuoya ciana ici nigetha mahote gucitrain nigetha cioe itue tondu andu amendete umemerekie makome na passion nene muno ni mokaga matwarira andu makona andu mena passion ni andu matrain twega makamandika mawira ngwenda Kameme magitwakaga tondu matwakaga magatuhe exposure
tukahota gukorwo tukionana na clients magakorwo magika verification na makiria Kameme ona nifuatagirira nginya uria turera client kana niguo tureka ne ndirakenire muno okorwo ni muri investigative journalism ni tondu ni wega muno na mundu akiaria mbere yake na ng'amu akirora kana uria na ni undu wa horo ucio ugakora nginya andu ni maragia na trust. Process yo tinene na motigetigire ugithi haria Kijabe Street niho Kameme makoragwo no uhote gutwara itangatho riaku na mahote gukwadvertisera na uhote kuruta wira ina nizia we kana na njira huthu ukirora rutaga tene. Kuma guoko gwa Kameme TV mwihoko witu ni ati we Onjoria ni ugutuika muruna witu na tutirithania hari kwambatiria ceceni ino gikiro kingi handu-ini ha metha ya mohoro ya Kameme TV. Ritwa riakwa ni Njuguna wang'ana.